kinya 84 guo ni kuonania hena muingi wa itura ria Kimende Rari ni uhoete komisheni ya migunda NLC na thirikari ya kaunti ya Kiambu guteaniria taito iria irutitwo cia mugunda wa kaburi ka muingi na maritwa ma andu kiumbe kindu ta miaka 10 mithiru ni kuri andu mokire na marua ma allocation letters mahetwo ni county government ya Kiambu na makagira kuma gwa Commission of Land na makiuga kaburi gaka ni mahetwo na ithuĩ kaburi gaka twagatigĩrĩire ke Lari Fathi number 615 no hĩndĩ ĩrĩa mathire mokire magĩũkana kaburi gaka kagayanĩtio broti 4 Lari Fathi 801 kinya 804 na twina ruo muno thiini wa ngoro citu ukiona ati mundu agoka akaiya kaburi na agatuika ati ni enderia kwasa ona ati ikaria guku kana ati andu ati ikaria guku na maroka gutuhatika. Oho marenda thirikari kuiriga mugunda uyu wa eka 4 niguo utige kugayo na kwendio broti kuri Akenya matari na umenyo wa ati ni mugunda wa muingi na koguo hindi ya mokire magituonia title deed tukirega na twena mwecimu agitonga by then tukimunya beacon iria ciothe ciekiritwo guku na tugiciria horo wa kaburi no wathira no tuikarangite kindu ta ciumia igiri ni turahuriirwo thimu ringi turerwo andu acio ni marokire mena makari manene muno haha na maroka maraikuruka nginya kuria Kianda na hindi ya moririo makiuga mokite nigetha marutire wira broti ciao ithigati aturi no ekirwo beacon ndoi mana ukoma mangiuka haha ri niguo ndakurire anake na atumia ngimena niki kureko he ngimena kai mutangiuga mbu ono ariho kai mutangiuga mbu andu makiambira kuga mbu ngitegererio na ni ciugo itagwo kimama ngihoro hithatu raigua andu makiumana kambi wothe andu aria mekagira beacon makiura igithario igwa kwa mucii guku to mugunda uyu wa kaburi ka muingi wigwateirwo ni ahami aya gugikwirwo na mugunda uria ubati gukorwo ugiakwo wabici cia wathani wa matura na nyumba cia guikarwo ni obitha a borithi guku Kimende onaguo ni witemeirwo broti cio already andu acio ni mendetie to the second party ona hihi ni ithiete to the third party koguo ithuĩ kiria turauga ni atiriri tutietikiria kaburi gaka mundu oke guku na ithuĩ ni tukuiga thayu so long as gatikuoywo no mundu uri oguka kuoya na githuri na ithuĩ ni tukuhuthira githuri ona hau urugamite ungithie kwenja hari ona ithanduku reke tureko tuthike andu itu wega andu itu mahuruke thayu tutie kuiganirira kiria mathanduku tondu ciea citu ni nene handu-ini ha Inooro TV kuma Kimende Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki kuonania hena broti 4